Itocokereria thiini wa gikutokia mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu no riu ihinda na ikinyu ria taukirwo muthenya wa muthi nigukwireta turanjiriria thabari ya utaukirwo iguru rigie mabarabara waki wa barabara na yetu rarongoreria ni barabara cia rami kaunti ciothe iri gicigo kia Mount Kenya tuko tugicirongoreria kuma muthenya wa muthi nginya ciumia iguka tumenye gikiro kia rami iria iri thiini wa kaunti ici ikiraneirie matura-ini mariku muigana wacio kana ciumite haiga kinyaha na ni cia mbeca cigana thabari itu umuthi tukwanjiriria na kaunti ya Nyeri no ningi tuguthie tuikurukite oguo bare atugirete thiini wa icigo itiganite cia ubunge thiini wa kaunti ya Nyeri nero twambe tuthomie horo wigi irathi cia barabara kirathi kia mbere kana kirathi kia iguru kia barabara iria ikoragwo kuo thiini wa thi togo thiini wa bururi wa Kenya ni barabara ya gikiro kioikaine ta A ino ikoragwo ihutitie mihaka ya bururi kwa muhiano guku bururi-ini hari barabara yumite Thika igathie Liboi muhaka-ini wa bururi wa Kenya na Somalia hari ingi yumite mwena wa Girigiri igathie nginya muhaka-ini wa bururi wa Kenya hari rugongo hakuhi na Ethiopia icio nicio barabara cia gikiro kia A ni barabara iria nene muno na ikoragwo ciumite muhaka-ini wa bururi umwe igathie nginya muhaka-ini wa bururi ungi ni hari gikiro kingi kia B ici nacio ikoragwo inyitithanitie county tungihũthĩra bururi wa Kenya urita muhiano na kaingĩ ikoragwo ire barabara nene kana irio cioĩkaine ta highway kwa mũhiano barabara ĩrĩa yumĩte Nairobi ĩgathiĩ Mombatha ĩrĩa yumĩte Naikuru ĩgathiĩ Gĩthumo ici nĩ highway na ikoragwo inyitithanĩtie mĩciĩ ĩrĩa mĩnene thĩinĩ wa bũrũri mũna tuikurukite oguo barabara ya gikiro cia gikiro gĩa C ici nacio inyitithanagia matura nom ni maria mari thĩinĩ wa county na nĩ hari barabara ingĩ cia D iria rĩu irĩ icagi-inĩ na no hari gikiro kĩngĩ kia barabara ciũĩkaine ta E o ũrĩa tũrathiĩ tũikurukĩte noguo rami irathiĩ ĩthirĩte ici nĩ barabara nene ici ciothe nĩ cia rami no ũrĩa ũraikũrũka rĩu ici D na E to nginya ikorwo irĩ cia rami icio nĩcio ikĩro cia rami thĩinĩ wa thĩ ndĩrenda rĩu tũingĩre thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyeri tũkwanjĩrĩria na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyeri mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ oĩkaine ta James Gĩchũhĩ barabara iria tũgũtarĩria haha nĩ iria irathiĩ na mbere na gwakwo kana iria njake gũkũ Tetu rĩ barabara yumĩte Ndũgamano ĩkahĩtũkĩra Gacatha Makutano nginya o kũrĩa Kangaita nĩ irathiĩ na mbere na gwakwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Tetu harĩ barabara ĩngĩ ya Ithe Kahuno ĩrĩa ĩgũikũrũka nginya barabara ĩrĩa ĩthiĩte o kũrĩa Gatiki nĩ ndaraca ĩho kana nĩ itũra rĩho rĩũĩkaine ta Gatiki rĩrĩa harĩa rũĩ rwa Thagana rũkĩrĩire gũkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyeri kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu harĩ ĩngĩ yumĩte Ndũgamano nginya rũĩ-inĩ rwa Gura rũĩ rũu rwa Gura by the way nĩruo rũĩ rũrĩa rũrĩ maĩ marĩa mateng'eraga mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na rũĩ rũu rũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu nĩ harĩ barabara kuma mwena ũcio ĩikũrũke nginya oro harĩa rũĩ-inĩ tũrĩ gũkũ Tetu harĩ barabara ĩngĩ yumĩte Gatembũro ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩgogo-inĩ harĩ ĩngĩ ningĩ yumĩte ĩno nĩ ndaihu ĩno ĩngĩ yumĩte Huho-inĩ ĩgatũrĩkanĩria Gaithũri Gathaithi-inĩ Sunset ĩgathiĩ kũrĩa Chania ĩgakĩrania Kahiga-inĩ Njogu-inĩ Ihũrũrũ haha niho ikinyeire muthia nginya kundu gwitagwo Nyarugumu guku ni giki ni gicigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu ririkana imwe cia barabara ici ikoragwo igitindĩkwo ni ambunge aya arĩa marũgamĩrĩire icigo ici cia ũmbunge nigetha barabara ici igitigĩrĩrwo nĩ ciakwo mamwe ma mawega ma barabara ici nĩ gũkorwo nĩ manyihagia ũhoro wĩgiĩ ũthii irio iria irauma thĩinĩ wa icigo ici cia ũmbunge nĩ ikoragwo ikiumĩra mĩgũnda-inĩ ikaumĩra makĩria ya ũguo rĩrĩa ũrathiĩ thabarĩ ũgĩtuĩkania kuma mwena ũmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ ũkĩhĩtũkĩra bara ya rami ndũngĩhanania kana ndũngĩringithania na bara ya Maramu bara ya rami ũninaga ihinda inini muno makĩria rĩrĩa rĩu tũthiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni gĩkĩ nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyeri na hena bara ya mũigana wa ciringi ĩrakuhĩrĩria bilioni 3 ĩrĩa ĩrakwo ya mũigana wa kilomita 67 ĩkwanjia kũ ĩrorete kũ ĩkwanjia oro harĩa Mũiga ĩtũrĩkanio ũguo ikũrũkĩire Endarasha Charity Watuka ĩthiĩ nginya Isako Solio Kabati Gĩtego nginya kũrĩa kũndũ kũĩkaine ta Wendiga ĩkũhũthĩra hakuhĩ mũigana wa ciringi bilioni 3 gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge ũĩkaine ta Kanini Kega harĩ ĩngĩ ningĩ kuma Kĩawara ĩtũrĩkanie Bellevue ĩthiĩ nginya kũrĩa Nairutia ĩthiĩ ĩrĩkĩrĩre nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo
karai hari ĩngĩ ningĩ ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi ici cierĩ ici barabara ĩno yumĩte Kĩawara ĩno ikũrũkĩte nginya Kieni Daily barabara ici nĩcio ikũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 2 na milioni 800 nĩcio mũigana wa kilomita 55. Imwe cia barabara iria irakwo gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩcio barabara cia mbere cia rami imwe ciacio kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wonire wĩyathi. Nĩ hĩndĩ marateithĩka harĩ mũndũ ũranjũria gwitũ nĩ kũ, gwitũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ no gwitũ nĩ Mathĩra. O gũkũ tũrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni barabara ya kuma Brookside gũthiĩ nginya harĩa Mũiga ona nĩ ya mũigana wa kilomita 18 nĩ kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 200. Harĩa ĩngĩ yumĩte Karisheni igatũrĩkania nginya Lusoi, Mũnyũ, Kambura-inĩ nginya Mwĩcũĩri kuma na Rumoro igĩrĩire mwena wa kuorio wa Bati ũguo nĩ kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 300 na nĩ ya mũigana wa kilomita 22. Ririkana thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkĩoya wathani nĩ maugire nĩ megũkorwo makĩgeria ũrĩa wothe mahota matigĩrĩre rami kana barabara njega nĩ ciatũrĩkania matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ irĩ nyingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka ĩta njĩra ya kũnyihia ũthii na kũnyitithania matũra matiganĩte ma bũrũri wa Kenya. Tũthiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya gĩkĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Gĩcũkĩ Mũgambi tũrore imwe cia barabara iria ciĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na imwe cia iria igũkorwo igĩcokererio na iria itanyĩte gwakwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya. Barabara ya kuma Gacame nginya Kĩhome, andũ a Kĩhome nĩ megũkorwo magĩteithĩka na barabara ĩno. Thibitarĩ ya Othaya, ririkana thibitarĩ nĩ rungu rwa thibitarĩ nene gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ya Kenyatta. Harĩ barabara kuma na thibitarĩ nene ya Othaya ĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Gathũmbĩ, Gathũngũri nginya Kabebero gũkũ nakuo nĩ gũgwĩkĩrwo rami, kũndũ gwĩtagwo Gĩathenge nginya harĩa Wĩtima gũkũ nakuo nĩ gũgũkorwo gũgwĩkĩrwo rami. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya. Harĩ barabara ĩngĩ ningĩ kuma thukuru wa Imwana wa Cinga ũrĩa ũĩkaine ta Chinga Boys nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo ta Nyamari, haya Gĩthagara nginya Kagisha nginya kũrĩa iria. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya, ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo magĩkũrio na gĩkĩro kĩnene nĩ ũhoro wĩgiĩ macani na icigo imwe nĩ ikoragwo igĩkũria nginya kahũa. Ririkana gĩkĩ nĩkĩo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩarũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩa warĩ ihinda rĩmwe president wa bũrũri wa Kenya, President Mwai Kibaki. Harĩ gacunjĩ kangĩ kanini ka barabara kaumĩte handũ hetagwo Kagere gekũingĩra thĩinĩ nginya thukuru wa Imwana wa Kenyatta High School Mahiga. Kabara kau nĩ kanini na barabara ici ciothe nginya ĩno yumĩte Gatuturu ĩgathiĩ nginya kũrĩa Kĩrangi ikũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 2 na ciothe rĩ nĩ cia kilomita 50. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Harĩ barabara iracokererio, gũcokererio nĩ kuga barabara ici nĩ ciekĩrĩtwo rami no rami ĩyo ĩkĩambũka kana ĩkĩanjia kuma na ũndũ yanjagia rĩu kũgia kana kũhĩngĩca ũhoro wĩgiĩ ũthii, na ici nĩcio barabara iria igũkorwo igĩcokererio gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya. Bara ya kuma Karĩma gũthiĩ Kĩandũ, ya kuma Karĩki gũthiĩ Kagisha na barabara ici cierĩ igũkorwo ikĩhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 630. Rũhonge rwa KENHA naruo, Kenya National Highways Authority, barabara ya kuma Kĩrangi gũthiĩ Mũnyange, Kĩrĩa-inĩ gũthiĩ Kagisha, ici cierĩ barabara ici cierĩ irĩ rungu rwa KENHA na irahũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 gwakwo na nĩ cia kilomita 15. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Tũingĩre gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra. Ririkana tũragũtarĩria ũrĩa barabara ici ikaire thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge 6 gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Noguo tũgwĩka thĩinĩ wa kaunti iria ingĩ ciothe irĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha ũmenye barabara iria irĩ kũrĩa ũikaraga rĩ nĩ cigana na ihana atĩa na nĩ cia thogora ũhana atĩa. Barabara ya kuma Karatina gũthiĩ Gĩthĩnjĩro ĩtũrĩkainie Ragati, Gĩkumbo, Gaikũyũ ĩkarĩkĩrĩra Gĩtũndũtĩ, barabara ĩyo nĩ ĩrakwo. Harĩ ĩngĩ ningĩ yumĩte Kĩhũrĩ ĩgathiĩ kũrĩa Kabirũ-inĩ, ĩngĩ ya Karura kwambata nginya kũrĩa Ihwagi na ĩngĩ ya Kĩamwangi gũthiĩ nginya Gĩtĩma-inĩ. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Rigathĩ Gachagua kũrĩa mwena wa Mathĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Harĩ barabara ĩngĩ ningĩ yumĩte Mĩiri ĩgathiĩ nginya factory ya Ndima. Factory gũkinya haha tũkinyĩte factory ĩno ya Ndima rĩ, na ici ingĩ twagũtarĩria haha mbere ici cia
ino etorikaniirio ici ciothe kuma guthie nginya ihwagi na ino engithiite nginya kuria factory-ini ya ndima icio ciothe ikuhuthira muigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 800 ni cia kilomita hakuhi 50 hari ngeni barabara ingi ningi yumite Marwa igatuikania nginya Gatung'ang'a igathi nginya State Lodge Karadi kwa Wambui Irori kwa Makaburu igathi ikarikiriria kuria kia Mariga hari ngeni ningi yumite Ruthagati igathi nginya kuria Mahiga-ini guku ni mwena wa Mathira ici ciothe nacio ikuhuthira muigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 500 na iguko iri cia muigana wa kilomita 42 o guku thiini wa Mathira aikari a Hohwe nao ni magukorwo magiteithika na rami hari barabara ikiraneirie kaharo iyo nayo ni gukorwo igiakwo haya hari barabara ingi ningi ikuma Gitoi iturikanie nginya kia mabara ithie Mung'etho ithie nginya Gathugu ikurukirira nginya haria Gatiki haha Gatiki ni haria riu aria maikara gicigo-ini giki maikurukagira makabatira makiumirira muno uri ungi mari thiini wa gicigo kia ubunge kia Mukurwe-ini barabara ici igukorwo ikinyitithania icigo ici cieri cia ubunge Mukurwe-ini na Mathira ino ni yanjiriirie guthimwo na waki wayo naguo no urathii na mbere hari gacunji kangi ningi kanini kanyitanite na barabara ino barabara ya kuma Gaturiri nginya handu hetagwo Kahara ino ikunyitana neno uguo barabara ino igukorwo rimwe kiuma Gitoi inyitane na Kahara ya mbere thie mwena wa Gaturiri ege ikuruke na kia mabara Mung'etho ikuruke nginya haria Gatiki haria gicigo giki kia ubunge kia Mathira kinyitanite na gicigo kia ubunge kia Mukurwe-ini haria Mung'etho naho ningi hari ingi ikuma Mung'etho irorete na Kieni ikurukirire nginya Ndima-ini na yakinya kuria Ndima-ini ikunyitana nenge ningi yumite Karati na igathie Ndima-ini na barabara icio cikumira nginya kuria mwena wa Sagana barabara icio ciothe ri ikuhuthira muigana wa ciringi bilioni 1.3 waki wacio ni wanjiriirie uri ohetwo kandarathi ni arathii na mbere na waki ucio hari ingi nyingi yumite Kanyagia na uyu ni mwena wa Kienda wa Mathira tuthiri mwena wa rugongo wa gicigo giki kia ubunge kia Mathira barabara ya yumite Kanyagia kambata nginya Kanjuri factory ya Ragati gukinya rugongo nginya Kagoshi ya Bate nginya University ya Karatina gicigo kia ubunge kia Mathira nginya kuria Gitunduti ino nayo kuhuthira muigana wa ciringi milioni 400 kiria gikuragio muno gicigo giki ni kuri macani na ni kuri indo ta nyanya hoho mboga thukuma indo ta icio na mahinda ma tene ni cienda gicigo giki ni kioikaine muno na gukorwo gikiruta indo iciria ciendagio muno thiini wa thoko ya Karatina mbere ya thoko ya Karatina yanjitie gwakwo weru ni ari ngumo muno ni wari wayo na gutire kindu gia kuragio tiri-ini utangionire thiini wa thoko ino ya Karatina tume Mathira tuthi nginya kuria gicigo kia ubunge kia Nyeri Town giki kirugamirirwo ni mubunge ukinita Ngunjiri wa Mbogo barabara ya kuma Fendera iria iuthi ikurukitio nginya kundu gwitagwo Njengu ino ni ya muigana wa kilomita 9 kwa Iriga Muthwa-ini nginya kuria Kagundu-ini ino nayo dirikana ici ni rami irekirwo na imwe ceci no gucokereria iracokereria ino ne ya muigana wa kilomita 19 St Mary's nginya kuria Blue Valley nona koyo kutwigwitaga Blue Valley kuria thiini wa county ya Nyeri guthie nginya kuria Githĩnjĩro-ini ino nayo ya muigana wa kilomita 2 guku ni Nyeri Town thibitari nene ya Nyeri yukeneta PGH barabara iyo ni gukorwo gicokererio nginya kuria Kangimira ni ya muigana wa kilomita 1.6 kuma stadium guthie Boma kilomita 1.4 Oilcom nginya haria Kagayo barabara ya King'ong'o ino ya King'ong'o ni iria yumite kuria Nyeri Town ikambata nginya kuria mwena wa rugongo aria moi uria Nyeri ihana iyo nayo ni gukorwo igicokererio na ningi barabara ya Gangarithi ino nayo ni gukorwo igicokererio guku maya ni matura maria mari rungu rwa gicigo kia ubunge kia Nyeri Town ningi barabara yumite Bivas igathie nginya Mary Immaculate ni ya kilomita 2 arutwo a Dedan Kimathi ona otiatige na thutha ni magukorwo magiteithika ni gukorwo makiuma irathi magithie nyumba ciao cia gukoma kana cio ikeneta hostels kana nginya makiuma nja ya cukuru ucio hihi magithie Nyeri Town ino ni meguteithika tondu barabara iria megwakira ya muigana wa mita 500 ni gwikirwo rami wega kou nakuo ni gukunyoroka na ya Westwood
nginya kuria Pembe Tatu nginya kanitha-ini wa ACK ya muigana wa kilomita 1. Tuthie riu rungu rwa thirikari ya kaunti ino ya Nyeri turore imwe cia barabara iria irakwo kana gucokererio. Mwaka uyu wa 2017 mwaka wa kigina wa 2011 na 2018 hari barabara Karatina town yumite haria reri gaturika nginya office ya DC igathie nginya darasha ya Ragati igathiuruka ogwe goka nginya biashara plaza nginya haria thukuru wa DB uri igacoka igaturikania igaikuruka nginya haria igotini. Iyo bara ni njikire rami na yekirirwo rami ni thirikari ya Governor Mutahi Kahiga. Makirio guku ni Karatina tucoke kuria mucie wa Nyeri barabara ya ihururu nginya thibitari ya PGH ino nayo ni njokererie ni Governor Mutahi Kahiga. Ici no imwe cia barabara iria iri kuo guku thiini wa kaunti ya Nyeri. Library nene ya Nyeri guikuruka oguo nginya ruhonge rwa mai kuria thiini wa kaunti ya Nyeri. Barabara ino nayo ni gukorwo igicokererio ningi barabara cia Karatina town iria ire thiini imwe cia iria igukorwo igicokererio ni cia Karatina town na nginya Nyeri town na barabara ici ire ciothe igukorwo ikihuthira muigana wa milioni 126 gaturumo mugwanja na iria ingi igukorwo igicokererio ni barabara cia town ciere cia Nyeri na Karatina na nginya parking ithondekwo wega mutatara tore koretwo ugithi na mbere guku thiini wa county ya Nairobi hari horo wigie waki wa parking na gucokererio kwa barabara iria iri guku mucii wa Nairobi gatagati noguo undu uri urathi na mbere kuria thiini wa county ya Nyeri. Imwe cia barabara iria twagweta haha ri ni hindi waki urathi na mbere uguo ni kuga eno ti bishati ya kuonania barabara iria ciothe ire thiini wa kaunti ino ya Nyeri. No bica eno ironania uria kaunti ya Nyeri ikahana wona barabara ici ciothe ciarika. Ici nicio ire mutatara-ini wa thirikari nene na thirikari ya kaunti iguru rigie waki wa barabara thiini wa kaunti ino ya Nyeri. Umuthi twanjiririe na kaunti ya Nyeri no ndakwira tuko tuthiruka thiini wa kaunti ciothe cia gicigo kia Mount Kenya, kaunti cia Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Nyandarua na nginya Laikipia tumenye gikiro kia barabara uria giikaire. Uguo gikorwo ikaraga thiini wa gicigo kia Mount Kenya itanagira na ithue o kiumia umenye uria kaunti yaku ihana hari horo wigie barabara cia rami. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana ithue na umwe andu aria angeni ngeigira gucokeria ngatho ni mundu gwitwo Martin Munene ni mwandiki twa mohoro kuma kuria kaunti ya Nyeri ni atutaithiririe na njira nene muno gukorwo agitutaithiriria kumenya horo wigie bara ici na gutumenyithia haria ikinyite. Ngatho cia mwanya hau ni tukinyia muthia taukiro muthenya wa umuthi na aria angi magituma ikorwo ikinyaniro mwerekeri itu Karo kama urugo nake nenda gucokerio ngatho. Thengiu muno Karo. Hau ni tukinyia muthia taukiro na nginya mohoro maitu ma ino thaitu muthenya wa umuthi tuma hamwe na Wangari wa Macharia thiini wa metha itu yo tauri na njira cioko nie nanie njitago Muriuki wa Mucoki gĩa na utuko mwega.